O kiroko Samuel Karanja wa ukuru wa miaka 24 akoretwo akiroka wira barabara-ini ino ti wira wa kibarua gia kurihwo no Sami erutĩire guthondeka barabara ino iria ithiĩte thibitari-ini wa muingi iri ta njira ya gucokia ngatho ni uria muingi werutĩire indo ciao hindi ya harambe ya kumuhotithia guthomithia airitu ao eri. Andu ituura riri ni mangenirie muno niguo merutĩire tondu no mokire na mbeca nyingi airitu no mathomire na thaici mari thukuru no marathoma ona kuhana oro uguo ri no kinyagia na njike kaundu yani gagutuma njokie ngatho ni gikeno kiu ndari nacio twaretwo kundu kuingi ni andu itura tucokie ngatho no tutire tuona giko ta giki Sami ekite ya gucokeria andu othe ngatho ona muingi turamuhoera Ngai amuthie na mbere na kumuteithia gukinyiria riu ahotete kurima guthika na guthondeka itena ria kilomita 2.5 kirigiriro giake ni ati mbere ya mbura ya mwere kuringa ni egukorwo aumaniria mbere yake na gutiga aikari a bibilioni mari akenu o ta uria akenire ni family yao guteithio iroragwo bara ino tondu aikari a bara ino ri ni matetete muno ni bara ino ni uria irathukite no iteithie andu na guthie thibitari-ini. Aikari a itura riri na ahuthiri a barabara ino ni magegetio ni wirutiri wa mwanake uyu amwe makimutuga na wangi makirutira kumuheaga gia kuria riria ari wira-ini wake. Nierutĩire we mwenyewe guthondeka barabara-ini ino na hatiri mbia etagia no mundu endire kumuhe na arokaga rucini agitwira bangite kumithondeka nginya ikinye kambi-ini ya Ngarariga haria thibitari ya bibilioni level 4 irakwo na ria ndonire mwanake uyu ni araruta wira mwega nie ngiona wega ni ndimurugagire karanji gia kuria na gia kunyua ona gutuika muingi urendekithia aingirio mubango-ini wa kazi mitaani werauga ona aingirio mubango-ini ucio bata ni atumwo wira barabara-ini oro ino no akongerera ati hariwe wendi wake ni guteithia tondu nio magithomithitie kuringana na wega uria ngoragwo ndi naguo ri no nyende matikanariganirwo ona noguo ni uguo andu mamekeire tondu ungikira mundu wega ngangiriganirwo ngoro yake ya kwirutira ti hindi yanjiriria kuona arikia kirathi gia 8 Sami aregire guthie thekondarĩ niguo aciari yake mahote kurihira ari a nyina thukuru nake makanyitanira na ithe niguo maruta kibarua makahothania na makona cia kumarihira thukuru. Ici nicio ngatho kuma kuri ngoro ya Sami Gitina kuri andu othe a itura ria bibilioni thutha wa aikari acio kuonyita moko na kumateithiriria hari thina uria mari naguo hau kabere. Handu-ini ha Inooro TV kuma itura-ini ria bibilioni Ngarariga Limuru kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.